Ndakugeithia na ndakunyita geni mwiroreri wa television ya Kameme TV hwaini wa muthenya wa umuthi na muhoko wakwa ati ni watindia wega muthenya wa umuthi uma muthenya wa furahi day birthday ugienda ni muthenya wa kiumia thigo ya Eid Adha gwihoka ati ni wagikorwo ugitwara family yaku handu ona korwo ati kundu kunene na agikorwo ndunahota kuma nja he kaundu weka muthenya wa umuthi ndakugeithia ndakunyita thini hwa mohoro matura-ini hwaini wa muthenya wa umuthi tugikurehera maria mothe twatinda tugikumathira no mbere ndaya reke twambe tumenye mamwe ma maria tukuhaririirie. We tested some 8,679 out of that sample size. 723 people have tested positive. Thirikari kuga kuri na urito wa kuhota kumenya andu othe aria manyititwo ni murimo wa COVID-19 riri ithabu ria arwaru ria batirite na gukiria andu 20,000. Weishi wa mahiũ mwena wa Ndeia kaunti-inĩ ya Kiambu gucũngĩrĩria ngũĩ cia kĩndũrĩrĩ iria citigĩte mũndũrũme ũmwe akuĩte. Mũhunjia ũmwe mwena wa Kĩmaru rĩ Gatũndũ ya mũhuro kwĩrĩkana akoretwo akĩhahama tũmwana rĩu mũingĩ ũkĩenda atacũkĩrio makinya mahiũ. Kyo no mamwe ma maria tugukorwo tugikurehera hwaini wa muthenya wa umuthi nie njitagwo kuria wa gicimo tugukorwo tugiteithania na Wangui wa Mwangi uri nwe mwathiriri na njira ya cieko hwaini wa muthenya wa umuthi. Tukiambĩrĩria mũhoro wa Kameme TV ni ati thirikari ni yugite ndĩrĩ na ũhoti wa gukinyira oro ũndũ ũmwe na kũiga keheri-inĩ harĩ othe mahutanĩtie na arwaru a mũrimũ wa COVID-19 akiuga ati rĩu mũrimũ ũyũ nĩ ũkoretwo ũgĩtamba kũndũ kũingĩ na kũndũ hakuhĩ guothe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Thirikari ĩheanĩte ndeto ĩno ho rĩrĩa andũ angĩ 723 mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo na mũrimũ ũyũ wa COVID-19 gwa kahinda ka mathaa 24 mahĩtũku na rĩu namba ya hamwe ya arwaru othe rĩu nĩ tũkinyĩte arwaru 20,633 rĩrĩa angĩ 16 makuĩte kumana na mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Namba ya andũ arĩa marakua kumana na mũrimũ wa coronavirus rĩu nĩ ya kũguoyohia, andũ 30 magĩkua ihinda-inĩ rĩa thikũ 2 tu na gũkinyĩria andũ 341 arĩa makuĩte kuma rĩrĩa mũrimũ ũyũ waingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ. Na mũgarũ na ikuũ nyingĩ iria cimenyeretwo gũkorwo cirĩ cia andũ akũrũ gatagati-inĩ ka 30 aya nĩ gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ arĩa matararĩ na mĩrimũ ĩngĩ o yothe mararigitagwo. Thirikari rĩu ĩkiuga rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩhũga kuona mũrimũ ũyũ ndũracagũra. Usije ukafikiria ati kwa sababu wewe ni miaka 20 na kitu ati huwezi kuambukizwa ama huwezi kufa ukiambukizwa. Unaweza na inafanyika na inaendelea kufanyika. Namba ya arwaru a mũrimũ ũyũ ihinda-inĩ rĩu no irathiĩ na mbere na kwambatĩra, ũmũthĩ ĩkiunĩrĩra nginyagia andũ 20,636 thutha wa andũ 723 gwĩkĩrwo mũkonde gũkorwo na mũrimũ ũyũ ũmũthĩ. The number of positive cases cumulatively in Kenya have now gone over the 300,000 mark to 303,959. Gatagati-inĩ kao arĩ mwana wa mĩeri 9 ũrĩa mũkũrũ mũno nake arĩ na mĩaka 87. From the cases reported here, 700 are Kenyans, while 23 are foreigners. 450 are men, male, while 273 are female. Kumana na kuongerereka kwa namba ĩno, rĩu thirikari yugĩte rĩrĩ na ũhoti wa gũkorwo ĩgĩkinyĩra andũ othe arĩa marakuruhana na arwaru a mũrimũ ũyũ. Over the last 5 months, we have continued to engage Kenyans and to inform them that the next person standing or sitting next to you is probably COVID-19 positive.
expecting each person to be traced is therefore probably not going to be possible. Ona kuhanura uguo aria manyitikana na ndariri cia murimu uyu no meguthie na mbere gutangikirwo, thirikari ikihinyiriria muno bata wa thirikari cia county guthie na mbere kugacirithia mehariria. When epidemic reaches the real of community infection, as is looking the case in Nairobi County, health officials shift to management of symptomatic cases with the aim of reducing mortality. Maya magithiaga na mbere, mwandiki munene wa ngwataniro ya ataramu wa urigitani KMPDU Chibanzi Mwachonda riu nianyitikanite na murimu uyu. O ni kuringana na ndumiriri kuri nyumba cia mohoro ekiuga aranyitirwo ni murimu uyu ari wira-ini, ona gutuika riu ni arikitie kwiiga keheri. Handu-ini ha Kameme TV, jitagwo Ngina wa Wadurwa. Haya, na kuringana na riboti yo wakigwa ati thirikari riu murimu uyu ni uhunjite hakuhi bururi wothe, akoguo thirikari ndingihota kuiga andu othe keheri-ini. Wega wa murimu uyu no kwaga kugia nigetha tukorwo tukinyihanyihia maundu maria mangiumana na murimu uyu wa COVID-19. Tukicenjia ikinya muriro wa Kameme TV ni ati kumana na njukaniriro iria cikoretwo cia kinduriri cigithie na mbere kuria mwena wa Marioshoni kaunti-ini ya Naikuru, riu mukana wa kuma gatagati ga thinacara cia hwaini wa kuma gatagati ga thinacara cia hwaini na themwe cia kiroko ni ugathikitwo mwena uyu wa Naikuru. Haranio cia kinduriri o ta ici ni cirakorirwo cikiambiriria muthenya wa ira, na ni thutha wa haranio ingi gukorwo cikihanika mwena wa Olposimoru kuria muhaka-ini wa kaunti ya Naikuru na kaunti ya kuria mwena wa Narok mwambiririo-ini wa kiumia giki toria Wangui wa Ndirango aratutariria. Mukana wa gukorwo jaka na curfew thutha wa thinacara cia hwaini nginyagia themwe cia rucini ni ugathikitwo matura-ini ma Njoro, Maunaro kundu mwena wa Rufaga kaunti-ini ya Naikuru. Mukana uyu uri ubatie gukorwo ukiambiriria guthingatithio kuma umuthi nginyagia wa keri ga kiumia turorete, ugathikitwo ni gavana wa Naikuru Likenyanjui ndumiriri ni kuri nyumba cia mohoro, ndumiriri iria yugite hamwe na mukana wa curfew gutire mundu o wothe ubatie gukorwo na matharaita o mothe maria ni hamwe na uta, migui ona kana mabanga. Mukana uyu ugathikitwo kurumirira haranio cia kinduriri iria ikoretwo igithie na mbere mwena wa Ndoswa na Naiswit muhaka-ini wa icigo cia ubunge cia Njoro na Moro gatagati ka nduriri cia Ugiek na Kipsigis. Nduriri ici igiri igiukanirira kumana na hamurithia iria iriga gutabanio ni thirikari mwena uyu, itemi-ini ria kiria thirikari yugite ni kuyukia icunjĩ cia mutito wa Mau iria irerikana gukorwo ciagwateirwo ni andu kiumbe. Tuliamkia tukiwa tunatarajia kuenda kazi kawaida. Asubuhi tukajipanga, mimi nilikuwa nimetoa pikipiki yangu nikafungia mbegu ya viazi. Kujaribu kukurumisha pikipiki kuenda, pikipiki 2-3 zikanitangulia. Kabla sijakurumisha pikipiki, watu wenye walikuwa mbele yangu wakapigwa mishale na watu wenye walikuwa kwa shamba ndani ya mahindi. Naona gutuika thayo ni wambiriirie gucokereria ni gutanyitwo gukorwo na mucemanio wa thayo muthenya wa keri kiumia giukite riria aikaria mwena uyu mathingatite thirikari kuingirira na gutwithania bara ya migunda makimigweta ta kihumo kia njukaniriro ici. Lilia serikali aweze kutusaidia hata chakula peke yake, hata kitu akukula peke yake, alafu tujiwe sasa tujiokoe mali tuko. Alikuwa hatuna makosa yote wakati tulikuwa tunakaa na wenzetu pande ile. Gukinyeria na riu andu atatu ni maiketio ngono metereire kuhingurirwo thitango riria angi 10 ari hamwe na ateti marethanwo nao, acio family itanyiheire 80 cigatigwo itari na uikaro. Tulikuwa kwa mashamba na tulinunua hii mashamba na yenyewe wakati tulikuwa kwa hii mashamba yetu jana ama juzi hii mambo ikatokea, tukafukuzwa kwa manyumba na mashamba yenye tunaishi ni shamba yenye tulinunua. Andu atatu nio makuite kumana na haranio ici riria angi matanyiheire 30 mathiete na mbere na kuhonia nguraro cia migwi thibitari-ini ngurani kaunti-ini ya Naikuru. Changamoto ambayo tuko nayo sana ambayo ni unique katika sehemu ni kwamba ni area ya ukulima na mahindi yamefunika sana. Kuna kichaka kikubwa ya mahindi ambayo vijana wanatumia kujificha kwa mahindi,
alafu wanapiga watu mishale, ama wakijua kuna mtu kwa boma wanakuja wanachoma nyumba. So hata leo tumeweka kwamba tumeambia watu waende nyumbani mapema kuanzia saa 12 jioni. Hataki kuona mtu pale, ili tuhakikishe kwamba hakuna mtu ameingia ndani ya mahindi kuanza kuvizia watu usiku alafu wanachoma nyumba. Kwa ihinda rĩrĩ maabitha a ugitĩri nĩ mathiĩte na mbere na kũgacĩrithia ugitĩri na njĩra nene mwena ũyũ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Ndirango. Nĩ riboti ya kũrĩa mwena wa Narok kũrĩa njũkanĩrĩro cia kĩndũrĩrĩ cithiĩte na mbere na kuoya mĩoyo ya andũ, na ti ndeto njega tondũ makĩria ma famĩlĩ nyingĩ no cirathiĩ na mbere cikĩhamũrithagio. Tũkĩmũrĩka ndeto ĩngĩ mũrũrĩ wa Kameme TV nĩ atĩ aikari a itũra rĩa Kĩmarũri kũrĩa Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu nĩ marũrũnganĩte na kĩrĩa marauga atĩ nĩ kũmenereria mũhunjia ũmwe wa itũra rĩrĩ na ũrĩa ũkoretwo akĩnyita ciana ciao cia tũhĩĩ kĩa hinya, na kũrĩa rĩu maugĩte ciana ciao ciahota kũrwara mĩrimũ ya meciria. Kũringana na aikari aya morĩtie thirikari gũkorwo ĩgĩtacũkĩria mũhunjia ũyũ makinya mahiũ ma kĩwatho, kuona atĩ imwana ici ciranyitwo kĩa hinya ciahota gũthũkangĩrio mĩtũrĩre yao, ta ũrĩa Wanjirũ wa Boro aratũtarĩria. Nĩ aikari a itũra rĩa Kĩmarũri Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu arĩa maiyũrĩtwo nĩ marũrũ maingĩ ma mũhunjia ũmwe wa itũra rĩrĩ ũrĩa ũrerĩkana gũkorwo akĩnyita kĩa hinya tũmwana twa itũra rĩrĩ. Akahikia ciana ciakwa rũciũ ikahikia no nĩ anyitwo. Mũgate na soda na thubu nĩcio mũhunjia ũyũ ahũthagĩra kũhenereria tũmwana tũtũ, no ningĩ makauga atĩ mũhunjia ũyũ akoretwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere kanitha-inĩ, ũũ atĩ nĩ hinya gwĩkũĩrwo atĩ no akorwo agĩtabania ciĩko ta ici. Akĩnduta mũbuto akĩambi kũngucia, niĩ ngĩmwĩra atĩ tondũ nĩ gũtuku rĩ nĩngwenda gũthiĩ ngĩgĩraga iria, akĩnjĩra atĩrĩrĩ atĩ tũgacemani kĩrĩa Sadi kĩhe ciringi 30, arabu rĩu niĩ ngĩũka mũciĩ mamu anjũria rĩ ngĩmwĩra niĩ tondũ ndiamenyaga kũnyitwo nĩ kĩ hĩndĩ ĩyo. Njatere arĩ na gĩkero gĩake, njatere tũthiĩ tũkĩendia CD na kĩanda tũgĩthiĩ tũgĩcoka kĩnjĩra atĩrĩrĩ atĩ ndĩte mũbuto, akĩambi kũnyita akĩamba akĩnginya magũrũ, aginya magũrũ ĩ kĩona nĩ arathaka biũ. Ũrĩa ndageririe gũkĩra ngĩmũnyita magũrũ akĩgũa we, rĩu niĩ ngĩũkĩra ngĩũra tondũ nduka ciarĩ hinge gũtiarĩ andũ. Gũkinyanĩria na rĩu kũrerĩkana nĩ arĩkĩtie kwĩhiũhĩria na tũmwana tũtatũ, na arĩa atwaranĩirie nao magĩtarĩria atĩ nĩ makoretwo na guoya wa kumbũra ũhoro ũyũ, kuona nĩ makoretwo makĩheo mĩkana ya kũragwo. Taciari tondũ ona ũcio aranyitire rĩ nona nyina ndoĩ agacoka akamahe vitico, rĩu mwana aingĩria heho rĩ ndangiuga no koka harĩa thukuru tondũ nĩ aramenya niho hekwĩhithĩrwo wega na ndangĩũrio nĩ mũndũ kũu. Atumia a itũra rĩrĩ nĩ makũmithĩtie gĩko gĩkĩ na njĩra nene. Gatiba Gĩtaũ ũrĩa no mũhunjia wa itũra rĩrĩ akiuga mũhunjia ũyũ nĩ arahaka ndoro ahunjia arĩa marĩ na mĩtugo mĩkinyanĩru. Nĩ tũkwenda mũndũ ũyũ oerwo ikinya rĩa kĩwatho na atungatĩria arĩa angĩ mena mĩtugo teno, tondũ nĩ kũrĩa angĩ mehithĩte matarĩ maramenyekana mekunye, nĩgetha tũtigĩrie atungatĩria arĩa original, atungatĩria arĩa fake meherio thĩinĩ wa bũrũri witũ. Niĩ ndirĩ na mũthuri nĩ apacire, koguo ndirĩ ikinya niĩ ingĩhota kwĩkinyũkĩria atĩ nĩ ngũhota gũthiĩ gwetha mũthuri ũcio. Rĩu tũmwana twa itũra rĩrĩ tũraikara nyũmba tũrĩ na hahũ ya gũcemania na mũhunjia ũyũ, gũkũ mũnini wa cibũ wa itũra rĩrĩ Patrick Chege ũrĩa waranĩirie na ithuĩ na njĩra ya thimũ akiuga ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo, gũkũ akiuga borithi nĩ mambĩkĩte birigiceni ya gwethana na mũhunjia ũyũ ũrĩa ũthiĩte rĩũrĩro, na aciari makĩũrio kũrũmbũiya na kũrora ciana ciao na kinyi. Oka harĩa cukuru tondũ niho oĩ ciana icemanagia, na niĩ kwanja ndĩ wa nyina wa ihĩ igĩrĩ, rĩu angĩkĩnyita ciakwa igĩrĩ ndatigwo nakĩ. Igeria ritũ rĩa kwenda kũigua mũrũgamo wa mũhunjia ũyũ wĩgiĩ ndeto ĩno nĩ rĩringĩte ihiga, amu ndaigana kuoya thimũ citũ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV.
When the world changed, it made us go back to the simple joys and love the little things even more, like serving up your best, eating together, and sharing more. Now, we'll take nothing for granted and always remember to taste the simple joys. Coca-Cola, taste the simple joys. Life is in constant motion. Everything and everyone is moving. And so is GoTV's unstoppable entertainment. When unlikely paths cross, love blossoms, even for the most vulnerable. To some, time has proven to be no factor. All that matters is surviving the trials and tribulations. When you act fast, you become invincible to many. We are groundbreaking shows. GoTV. Live it, love it. Nigetha tugutungatire wega makiria Maridadi Motors riu nituthameire mucii mweru tuhingurite wabici njeru cia wanga na twina showroom ya kiriu turio haria Kiambu Road no riu tung'ethanire na petrol station ya Toto Ridgeways. Woka guku no gure ngari mbeca baribari winuke nayo kana import kuma Japan kana invest na ithui tukurihage faida o mwisho wa mweri kana thutha wa mieri 3. Ndugeterere ringi uka showroom itu njeru Ridgeways Kiambu Road. Maridadi Motors, move your status. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Na hatire undu tangaja na ithuĩ tũgathiĩ na mbere tũgĩkũrehagira o ũrĩa tũmamathĩte kuma kũndũ gũtiganĩte na no mamũkĩre kũrĩa gwa Facebook ya Kameme TV Kenya ya Gĩcimo Joseph na gwa Twitter @Kameme TV Kenya @Gĩcimo Joseph 1 na kũrĩa gwa 21182 kũu no ũnjĩre ũrĩa watinda mũthenya ũyũ wa Furahi Day nĩ mũthenya wa thigũkũ aingĩ nĩ mwahurũka ni tondũ ririkana weekend ĩno nĩ nene by the way gathira Sunday 3 days au nĩ hega no ni ndio gũkũ nĩgetha ngũmenyithie ũrĩa gwatinda gũkĩhana tũthiĩ kũrĩa Nyahururu. Mũingĩ wa itũra rĩa wa Ndeto kũrĩa wadi-inĩ ya Marmanet kaunti-inĩ ya Laikipia rĩu nĩ ũcakaĩte nĩ ũndũ wa mĩaraho ya maĩ ĩrĩa ihũrĩte thĩinĩ wa mĩgũnda yao ona gwata nginyagia nyũmba-inĩ ciao cia gũikara kũrĩa maugĩte ũyũ nĩ ũgwati mũnene. Mwandĩki witũ Francis Mwangi wa Wawĩra nĩ acemanĩtie na aikari aya na agatũharĩria riboti ĩno. Rĩrĩ nĩ itũra rĩa wa Ndeto, itũra rĩrĩa mũingĩ no gũkayũra kaya nĩ ũndũ wa mĩaraho ya maĩ ĩrĩa ituĩkĩte ũgwati mĩtũrĩre-inĩ yao. Aikari aya marauga matihotaga kũruga, gũkomoro hamwe na gũikara nyũmba-inĩ ciao nĩ ũndũ wa heho nyingĩ, kuona maĩ maya ona nĩ mambĩtie gũkunũka na thĩ. Mũndũ agatanda igũrũ rĩ heho ya gũkorwo ti nyũmba nĩ ratuthuka maĩ rĩ ĩyo ti heho ĩngĩkorwo ya kawaida. Nĩ kumana na ndeto ĩno marauga nĩ mahĩmbĩirie mũtaratara mwerũ wa ũrugi na kũrĩa mathamĩirie mariko mao nja nacio kobokobo igatuĩka iratũ cia oro mũthenya na mairutagwo magĩkoma. Kwa nyumba ukiingia ni mitaro, nimechimba mitaro kubwa sana. Hata kukula hatukuli, masaa zingine tunalala njaa, kukinyesha hatukuli juu hakuna mahali ya kupikia. Mashi inakaa paka kwa kitanda unashindwa unalala ama ni nini. Arĩmi gũkũ matongoretio nĩ James Kang'ethe marauga no hathara maratara mĩgũnda-inĩ yao, kuona mĩmera ya irio ciao nĩ ĩrĩkĩtie gũthingitha nĩ ũndũ wa kũnyua maĩ maingĩ, makiuga rĩu marorete gũthinĩkanio irima-inĩ rĩa ng'aragu. Nĩ maĩ kwaraha mĩgũnda nginya mbembe ciakwa ndahandanĩire na cia andũ angĩ, rĩu ciakwa nĩ ciacokire thĩ nĩ ũndũ wa maĩ nginya mĩtĩ. Rĩu ona inyuĩ nĩ mũrona ũrĩa gũkũ huana maĩ ũrĩa mathererete gũkũ, irio ciakwa ciothe nĩ ngue nĩ maĩ, rĩu thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ mũnene mũno. Oho aikari aya marauga makũrĩirwo maitho nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na heho, kuona heho ĩrĩa maratũngana nayo mũthenya oro hamwe na ũtukũ nĩ ũgwati mĩtũrĩre-inĩ yao. Tũkũrwara mĩrimũ tondũ maĩ mau ma cioro icio maratherera magoka, tũnyuaga maĩ ma irima, tũtirĩ mĩberethi, maĩ mau magoka makeitĩrĩra marima-inĩ maitũ ma maĩ,
Riu ni turona twigwati-ini nginya wa mirimu. Gukiri uguo aikari aya mari na ihoya kuri thirikari ya kaunti ya Laikipia gukorwo magikira karabati cia kwerekeria mai ndemu-ini iria iri mwena uyu, makiuga uyu niguo koretwo thina munene kuona mai ma mbura kuma barabara-ini cia mwena uyu makoragwo makierekera migunda-ini hamwe na micii-ini yao. Riu aikari aya marauga thina wa kugomerwo ni mirimu ya heho gatagati-ini ka mathina mangi maingi nimo mamakureire maitho, na riu marenda gukorwo makiririkano ni thirikari. Handu-ini ya Kameme TV kuma itura-ini ria Wandeto mwena wa Sironi wadi-ini ya Marumaneti kaunti-ini ya Laikipia, nie njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira. Thegio Francis Mwangi wa Wawira kuma kũrĩa kaunti-ini ya Laikipia ni ũndũ wa riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ kũrĩa kaunti-ini ya Murang'a nĩ atĩ ndũgamano ya aruti a wĩra matatũ mwena wa Kangema na ĩrĩa ĩkoretwo kwa ihinda rĩu nĩnĩtwo na ĩrĩa ĩkoretwo ndũgamano ya atwarithia a ngari cia matatũ, nao nĩ thutha wa sako ya Namu rĩu kwambĩrĩria kũruta wĩra mwena ũcio, no nĩ thutha wa thirikari ya kaunti ya Murang'a kũhĩtũkĩra minista wa ũkui mwena ũyũ ũrĩa ũĩkaine ta Amos Njoroge kũiguithania sako ici ciothe oro ũndũ ũmwe na getha sako ya Namu ĩkorwo ĩgĩtĩkĩrio gũkua mwena ũyũ ta ũrĩa Wambui wa Mwangi aratũtarĩria. Gĩkũyũ augire citininanagira nyeki kuona ndũgamano ya ũkui wa athii mwena wa Kangema nĩ ĩkinyire mũthia mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ sako ya Namu ĩkĩambĩrĩria ũkui ona thengia wa mũng'ethanĩro ũrĩa ũrarĩ kuo kuma kũrĩ sako iria citũrĩte Kangema. Minista wa ũkui thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a Engineer Amos Njoroge agĩtuithania ndũgamano ĩno na kũheana mĩtaratara ya ũruti wĩra. Menye ũrĩa marĩhũraga na mahure biacara hamwe ta andũ amwe, na tũtikwenda andũ arĩa megũka gũkũ ta rĩu Namu nĩ twamahe irima gũkũ. Tũtikwenda atĩ mũndũ oke atake advantage ya andũ arĩa angĩ agũithie biacara agone price aca. Tũkwenda makorwo na fair playground, na wakeri ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ tũkwenda nidhamu, nĩ tũkwenda andũ othe ngari ciria irĩkuaga athii a gũkũ itikahure kĩrĩa metaga mĩbira muzunguko, tondũ ũcio nĩguo ũrehaga confusion. Haha tũrakoragwo na Kangema Travelers, Kamuna Sacco na Mũigana, na hĩndĩ tũronire ũhoro ũcio nĩ wathiĩ ta gũthũka mũno, andũ matuĩkĩte mekuanĩra mabanga tũkĩmenya ũrĩa tũgwĩka tũteithanie. Tũkoretwo na mũcemanio wiki ng'ima twina Engineer Amos na our OCPD na tukoretwo tukĩarĩrĩria maũndũ macio. Mũikarĩri gĩtĩ wa Namu Samuel Wangige akiuga tiga nĩ thirikari nĩ marang'ethanĩirwo nao na njĩra nene. Kangema ũrĩa mũrona andũ aingĩ magĩũka noguo gũkũra, koguo tũrenda hĩndĩ ĩmwe gũkũ Kangema gwakorwo na nyũmba ĩrĩa nene ĩkoragwo ĩtagwo Times Tower kũrĩa Nairobi. One day nĩ gũgakorwo gwĩ Kangema ũguo ĩtagwo city. Kwa hivyo mwĩtĩkĩre andũ moke marute biacara gũkũ, noguo tũkuona kanyamũ ũgĩ wa mũndũ akũnengera ũkaũhũthĩra ũrĩa ũngĩ akũnengera. Koguo rĩrĩa mũretĩkĩria andũ aingĩ gũka nĩ mũrĩoraga ũgĩ kuma kũrĩ o gũkĩra o ũgĩ ũrĩa mwaciarirwo naguo noguo mũtũraga naguo. Arĩa marareganaga na Namu gũkorwo ĩgĩkua Kangema makĩgarũra mĩario na kuga kĩrĩa mekwenda no itĩo. Namu nĩ twetĩkĩra ciũke, tũtirĩ na ũru nao na nĩ moke tũrutithanie wĩra ta brasa, tondũ rĩu Kenya ũrĩa yugĩte rĩ, mũndũ wothe harĩa onda kũrutĩra wĩra nĩ arutĩre wĩra ho. Rĩu rĩ matige kuona ta mwatũnyarara atĩ ngari yao yakua, tondũ mena andũ anduthio na ithuĩ na andũ athuthi aitũ, na tũtirĩ na ũru, nĩ moke tũrutithanie wĩra, na ndirĩ ũndũ nguga ũru wa Mbũi tondũ ona niĩ rũciũ ndĩ kũu. No rĩu gũtige kũhana ta tũranyararana. Kumagia hau rĩ manegene maingĩ na mehemehe nyingĩ rĩ tũtirenda, reke tũrute we ũkwenda gũkuo na mũkuo nĩkĩ nĩ Namu, we waheo services njega nĩ Kamuna rĩ ũkuo nĩ Kamuna, kwa services njega nĩ Travela ũkuo nĩkĩ nĩ Travela. Mũingĩ wa Kangema ũkĩiyũkia ũndũ ũyũ makiuga nĩ ikinya rĩa kũmanyihĩria bei. Rĩu rĩ niĩ ona ndatiga nginya ciana, ndaigua Namu nĩ cioka, ndateng'era ndakora Namu nĩ ingĩra stage, ndakora nĩ manyanga ũrĩa tũrenda ũtheru ũrĩa thirikari ĩrenda nĩguo mareka. Tũrathambio moko, tũrasanitize, nĩ tũrathimwo ũrugarĩ, warora ngari ona wĩtoro ndũngĩmenya ũgĩkinya. Ndaigua ndakena mũno nĩ Namu gũka gũkũ gũtũthondekera bei, tondũ nĩ marĩ tũhinyĩrĩkĩte nĩ bei gũkũ, na rĩu ngari ici nĩ njega, ngari nĩ sawa nginya comfortable.
muthia ngari ici cikiuma na thutha ta Jona Ngige muthavara uria ucokire kuingira stage ya Kangema na thima ciomokera ta nguya hindi ya mbura na kuruguria ukui. Nĩ ngari ya mbere ya Namusako igikuwa athii kuma guku Kangema yerekeire Nairobi, undu uyu ugikinyia muthia nditimurano iria ikoretwo kuo gatagati ga sako ya Namu na iria iturite guku Kangema. Wakeigwa kamuhu wa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa no Wambui Mwangi wa Wokabi. Riboti ya kuma kuria kaunti-ini ya Murang'a niyo gukorwo igituithiraniria mohoro maitu ma thaa 1 ni ngatho ni undu wa gwitikira gutwarana hamwe na ithuĩ hwainĩ wa muthenya wa ũmũthĩ. Ndũkariganĩrwo thaa 3 masaa ya saa 3 no tũgũcoka haha nigetha tũcoke na mũtambũrũko wa mohoro, na nĩ ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũcagũra Karavation. Niĩ njĩtagwo Kuria wa Gĩcimo, tuma na Wangũi wa Mwangi ũrĩa nĩ mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko kinya thaa icio thaa 3. Kuwa na wakati mwema. Nyumba njega yonekaga na mabati maria gitĩtwo namo. Mabati mega nĩ maria makoragwo mathondeketwo me ma gũtũra na magemu. Tũthondekaga mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ, mabati ma gũtũra mĩaka mĩingĩ na mathaka. Ataaramu aitũ makũrengagĩra mabati kũringana na size ĩrĩa ũkwenda. Watua nĩ kũgita wĩcirie Penta Mabati tondũ tũkoragwo na mabati ma kũgita nyũmba yaku kĩũmbe ya gũikara, estates ona nginyagia nyũmba nene cia makambuni. Ithuĩ Penta Mabati tũkũheaga warranty ya mĩaka 15. Kũgũra ũrabatara kũrĩha 50% deposit, balance ũkarĩha twakinya mabati haku nja. No tũheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Ihinda rĩrĩ nĩ tũrendia profile mabati na thogora wa offer wa ciringi 650. Nyumba ni mabati na mabati ni Penta.